Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũrwo kwa wabici cia kaunti mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona rĩrĩa rĩratongoragio nĩ Ngavana Ferdinand Waititu. Waititu nĩ ateteire thirikari yake kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgiritanio na ciĩko cia ungumania kũrĩa augĩte kũrĩ na andũ marongoreirie kũmũthũkĩria rĩtwa. Gũtirĩ mũndũ ũramwĩtĩkia tondũ ithuĩ tũrenda kũruta wĩra, tũrenda andũ mone wĩ tondũ twathurirwo nĩgetha tũrute wĩra. Acio marahũra siasa tondũ Kiambu nĩ ta kuo headquarter cia blogger cia maheni. Oho Waititũ nĩokĩrĩire ang'ethanĩri ake arĩa makoretwo makĩhunjia ciĩgiĩ ungumania Kiambu, akiuga gĩcanjama kĩa ica ikuhĩ kũrĩa maabitha erĩ a thirikari yake maraikirio ngono marĩ na ngari yandĩkithĩtio mũgarũ wa watho nĩ gũcocerwo kĩũteti. Mũirĩtu ũcio ũranyitĩtwo witũ wa chief officer witũ anyitirwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ngari ta ĩno akaruta namba agekĩrĩrwo ya GK na andũ mamenye kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makĩria ma ngari 30 kana up to about 40 cikoragwo ci cia GK. Rĩu nĩongereire atĩ ndekũguoyohio nĩ ũndũ oro wothe na no egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.